Bwana asifiwe. Acio mehokaga mbarathi na makehoka ngari cia ita. Mweri ucio rĩu kĩanda ugaga acio rĩ nĩ gũkuma na makumanĩte na makagwa. Wehoka kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tiga Ngai no ũkagwa, no ũkaharagana na no ũkariganĩra. Wehoka kĩndũ kĩngĩ o gĩothe garanti no ũgathira. Harĩa atĩ acio kuma na makumanĩte makagwa no ithuĩ tũhokaga rĩtwa rĩa Jehova, no ithuĩ tũkehanda tũrũgamĩte twĩhandĩte. Ũguo kwĩna andũ mekũrũgama mehande arĩa mekwĩhoka Ngai, na kũrĩ na andũ megũkurumana ona manyitĩrĩrwo nĩkĩ, arĩa mehokaga mbarathi, arĩa mehokaga marĩtwa, arĩa mehokaga andũ. Tondũ mwĩhoki mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ mũrume. Rekei twĩhoke Ngai. Twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa we Ngai ithe wa maithe maitũ. Gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe. Nĩ twatua matua ma gũkwĩhoka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya mokire gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nginya mĩrĩ we mwene. Nĩ twanehoka andũ a mĩthemba mĩingĩ na magatũgũirie. Nĩ twanehoka arata tũgatuĩka frustrated. Nĩ twanehoka ũtonga ũgakinya handũ ũkaga gũtũteithia. Twaiguithania hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtũre tũrũgamĩte nĩwe tũkwĩhoka. Wona twakwĩhoka no ũgũtwĩkĩra maũndũ manene tondũ nĩ ũgũtũra ũtũrũgamĩtie. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ tũkũgĩa twakwĩhoka tondũ we nĩwe mwene indo ciothe. Kũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ nĩ ũgũtũtwara tondũ thĩ ĩno yothe nĩ yaku. Ũrĩa twĩriragĩria gũtuĩka nĩ tũgũtuĩka twakwĩhoka tondũ maũndũ maku maratwĩrire atĩrĩrĩ, ti na rũgũrũ kana itherero ũtũũgĩru umaga, no ũtũũgĩru umaga kũrĩ Ngai. Nĩ twakwĩhoka hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩgwatanĩro na mweri Mĩri nĩgetha Mwathani ũke wambanĩrie hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe tũkwĩhokeire nĩ tũramenya nĩ mekwagĩrĩra. Gĩtũhe kĩambĩrĩria gĩtagĩtĩ nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ na igongona rĩrĩ. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ twahoya ona twĩtĩkie. Amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega, rũhĩ rwega. Thank you mũno Martha nĩ ũndũ wa ciugo njega na ciugo cia goro. Na nĩ ngũmenyete atĩ nĩ ũkwaria tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhũthagĩra na agakũhũthĩra na njĩra nene. Na ti kũu nĩ kwega, ti kũu nĩ kwega. We gũthiĩ na ngumo ya nĩ kũu tondũ ndwĩhokaga rĩtwa rĩa Ngai. No ũrĩhokaga rĩtwa rĩa Jehova hĩndĩ ciothe gũkorwo gwĩ kwega. Hĩndĩ ciothe gũkorwo gwĩ kwega na nĩ kwagĩrĩte mũno. Apostle nĩ akinya Apostle John Paul na nĩ twakenera gũkorwo hamwe nawe. Mwathani agũtũũrie mũno. Nĩ ndĩramenya aima kũrĩa tuma nake kũrĩa Ndumberi na rĩu ningĩ arĩ gũkũ ũtĩnjuja. Ndio tukamirwo no Mwathani nĩ agũkũhe hinya kwa Ngai tũrakũũria. Tuma nake kũrĩa Ndumberi na hĩndĩ ĩyo kumĩte kĩgongona-inĩ na no tũgakena tũkĩmuonaga haha. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. No kana ndungata cia Ngai no kana mũtungatĩri Chane David nĩ wagatũ nĩ John Paul nake wakaigana wakanana. Tandroka hau gũgapio wĩge wa kaeri. Aya no kana mũtungatĩri MC Dati mũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩguo tũrore kĩmũnyi gũtũhoera na gũkindĩra mũhari ũcio wega
ati aria matehokaga ritwa riu ria Ngai ati matogoga makamwathi mu na gutiri kindu kiuru ta kugwathi ukagamba mu mundu ucio wi mugumu mundu ucio ni mugumu mundu ucio ni mugumu na mundu no akora tutimenye tondu ni gutidiruka agukirite ona tutingemenya no mundu agamba mu no nginya twihore na tugenginya pole Ngai ni toro tuteithie twihokage ritwa etihe uguo mutungatiri twake ndiyo kandi mwainega na apostle ndiyo kandi mwainega na apostle no ni kwenda muno mumenyane na mundu wa Ngai mutungatiri mwega muno o ndiyo uguo tani ndiyo uguo ni mutungatiri mwega na ni mundu mwega muno we no horo ni uria nitu na karango ni tukugwikira ho uguo no eba mumenyane ni mugenanirie sawa no horo ucio ni mwega na tuyo ni njara muno yes rudo ucio ngene atiriri acio matanoka matinoka magaguka ni sawa Ngai ekuo ni moka ni sawa Ngai ekuo no ithu ni twi kuo gikarati horira gikarati ro wega muno gikaratia ukiteri kohoro cio kandi ohoro muno na muno tigo kiandu Ngai rugabaine twagatine rwo rwo haha mona ndiramaka matanoka kunina we ina gakora cia Ngai twika mundeithia ni ndi ndamoko ngetheri rwo ndakinya kora zikaiga matanoka kunina Ngai twika mundeithia matanakinya haria ugacokera ndi ukauga Ngai twika mundeithia amaitoini Give
ng'ondu ithuĩ ng'ondu yai sensible ukameneria atĩa ndĩrauga aya o hĩndĩ tũgĩikaraga ndĩtha maũndũ gũkomera ithuĩ kwĩiga ĩni Ngai nĩ kwagaragire